Buroti goko Nyahururu irendio raithi ta mugate wirorere goko Nyahururu thubiri ni gukurite na rate nene muno goko rami ni cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondeko iraima 100 ria 50 ta imagine buroti ihutitie rami o rami ni weno ukaingira mugonda waku kiria kiangenia na migunda eno ya G Square property ni gukorwo migunda eno ina ready title na iturumite barabara na makiria kwina thitima na mae uri na maneiba makite na no ndagika nini kuma Nyahururu town na makiria ugitiri ni tosha tiri mwega ni kundu kungiuma irio kiria kirangenia thiini wa kambuni ino iretwo G Squared property ni ati kiria giki kia 150 urariha deposit ya 50 balance ya 100 ukariha na mieri 3 tucerere office itu haha Sipiri town Mark of Blessing building kurigania na Highfield Hospital tuhorere namba eno haha nigetha we muthuri kana mutumia kana mwanake kana muiretu ona we sanwa na kia giaku kamurendaga atia 150 nawe icio ndungiaga ingainge tairima oire maheti etima taira kuma ndore kiando matai turare kiando parena leta ya daga taira koirima ya maege ku sanazia betala sikera nayo na mati kani naini mama e mayoire emoto toga orega naima atinga mwana gabi ndore korio emoto toga orega naima atinga mwana gabi ndore korio roagi
We gwiragira ndacamania na kindu kiega ngakwirira muthenya wa umuthi nie Daud wa Chris we shambiki wakwa ndoka gukwirira ngundu kundu gwitagwo Juja Farm kuma haria highway uka nginya haha ni handu hakuhi muno na nikio ndona wega ngwire tondu ungiona kindu kiega ri mundu ni akunyagira murata ukamwira hena kanyamu kiega ndironire na guku Juja Farm kwina kundu kwega muno guku gwetagwo Juja Farm ni few kilometers kuma Juja town farafara ni njega ni ciarami koguo nduguthinika ugikinya guku ni kundu kwega andu makite micie yao onawe no uke uge na kia guku andu ni mambiriirie gwaka kwina mai kwina thitima ni guku Juja Farm ni ndona ni kundu kwega ni ona ndirairaga ateka plot ugo gatigarite Juja Farm kundu kinya gwakitwo andu ni ndona ni makite ona ndu ria wagenia muno ri ni ati wi Juja Farm gukinya guku ni hakuhi muno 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 ni ndi mukenu na ni no nginya ndigwatire ka plot ni ndigutura ngomboraga naguo thogora ni mubacirire tondu urenderio $580 na angikorwo urenda kuriha kahora kahora ukenderio $595 icio nicio mbia iria urenderio kia giki ni ndakena tondu ndegwatira kiria ndiratura njethaga nie nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arathimaga twanĩrĩre tuge nĩ arathimanaga tondu we wĩ mũrathime ũkawĩgĩre na ng'ũndũ nĩgetha rũciũ ciana ciaku itikanakũrie waregete kũgũra rĩrĩa kwaumaga raithi nĩki.
Akachukua anaweka Entonces yake Daiwa ĩno nĩ ithika nĩ 100 by 100 ĩno tarora oi nĩ ithika nĩ 100 by 100 oi nĩ igana kwa igana rĩu rĩ na gũkũ nĩ 50 ĩno nĩ 50 na gũkũ nĩguo makao marendia mĩgũnda yothe ya makao nĩ 50 by 100 by 50 by 100 rĩu rĩ 50 by 100 ĩno ona ndĩrendio kĩndũ kĩngĩ ĩrendio 3 50 Akana 3 50 na he hagi